Barabara-inĩ nene ya kuma Embu gũthiĩ Mwea taũni-inĩ ya Ngurubani nĩkuo atwarithia nduthi macemanĩtie na rita rĩrĩ mena mũbango wa gũthoma mawatho ma barabara na nĩguo mamũkĩre marũa ma ũkui kana license. Unahitaji uwe hivyo sasa, at least hakuna mtu atauliza maswali. Mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ MCA wa Tembere Peter Karinga oro hamwe na maabitha a traffic na NTSA itanya arĩ kũnyihia mĩtino ya nduthi. Andũ aingĩ maragĩa njari nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena mũno tondũ MCA witũ wa Tembere nĩ aratwĩtire nĩgetha tũke tũ launch gĩthomo kĩa andũ ma boda boda nĩguo mamenye mawatho ma barabara nĩguo tũnyibanyibie mĩtino. Nĩ tũkoretwo na accident nyingĩ mũno tondũ anake aya moyaga bikibiki kĩroko, hwaĩ-inĩ akathiĩ rami, makaga kũmenya signs cia barabara, makaga gũkorwo ti aigĩrĩrĩku gũtwara bikibiki, na ũrĩa ũte mũigĩrĩrĩku egũthiĩ na mbere arete accident nginya ũrĩa mũigĩrĩrĩku. Karinga augĩte atĩ makwanjia na atwarithia 50 kuma wadi-inĩ ya Tebere na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa kũnyihia mĩtino. Na ũmũthĩ tũra launch phase ya mbere andũ 50, alafu phase ya kerĩ tũthiĩ mweri wa kanana, phase ya gathatũ nĩ ndĩra target atĩ mĩaka 5 ngũkorwo thomithĩtie andũ 200 ma anake a boda tũma upgrade magĩe license na nĩgetha mahotage gũthiĩ barabara. Na handũ ha gweterera traffic rĩrĩa twagĩa na mĩtino mũndũ atharaga nduthi yake orĩte. Kumagia rĩu twathoma wĩra wa twathomera koci ĩno ya driving tũtigũcoka kweheragia bikibiki citũ cinine ya accident, tũgũcoka gwetagĩrĩra borithi cigoka nĩgetha tũgateithania tondũ andũ aingĩ nĩ momĩte makaga ũndũ mangĩteithĩka naguo tondũ rĩrĩa waunĩka handũ ũtarĩ na insurance na ũtarĩ na license ũgĩtaga gũthara muoyo waku tondũ ndũĩ mawatho ma barabara. Maabitha aya nao magĩthing'ĩrĩria bata wa gũthingata mawatho ma barabara marĩa marathoma mũira mũndũ aingĩrĩte barabara-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ barabara-inĩ agĩtwarithia ngari kana bikibiki atarĩ na marũa, kĩndũ kĩa mbere nĩ aunĩte watho wa Traffic Act, na kĩwatho nĩ abataire gũkorwo akĩoerwo makinya kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Koguo nĩ ikinya rĩega mũhecimiwa witũ oete tũhote kũ license andũ aya a nduthi na tũmathomithie mawatho na nĩgetha challenges iria tũkoretwo twĩ nacio gũkũ Mwea cia wagarari wa mawatho na mĩtino mĩingĩ ĩnyihanyihe. Tũkiuga ta rĩu niĩ ta niĩ ndimĩrĩ ndirĩ na license na nĩkĩo ndĩrakenera mũno nĩ gũthoma nĩgetha hote gũkorwo na license yakwa ngoragwo ngĩthiĩ barabara ona kũrĩa guothe ndĩrathiĩ ngorwo ndiramaka nĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngurubani Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.